Andũ aingĩ makĩria bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya nĩ metĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai ũikaraga igũrũ kũraya na matu. Ngai ũcio ndonekaga tondũ aikaraga hitho-inĩ, no mawĩko make nĩ monekaga. Gacunjĩ ka 95 ka aikari a Thailand nĩ metĩkĩtie Ngai wao wĩtagwo Buddha. Ngai ũmekagĩra maũndũ na ningĩ Ngai ũmatongagia. Icera-inĩ rĩakwa nĩ ngĩte kamweke ga gũcera ihoero-inĩ rĩa Ngai wao ũĩkaine ta Buddha na ngamwĩonera na maitho. Rĩrĩ nĩ ihoero rĩũĩkaine ta The Golden Temple na nĩkuo Ngai wao aikaraga. Nyũmba ĩno yakĩtwo na thahabu kuma thĩ nginya igũrũ na watonya thĩinĩ ũgakora Buddha onake nĩ wa thahabu. Andũ nĩ moimaga kuma mabũrũri maingĩ ma na nja gũka gũtonya ihoero-inĩ rĩrĩ na arĩ kwamũkĩra irathimo na gũtegera Buddha. Na Buddha ategagĩrwo indo itiganĩte ta mahũa ona ningĩ thahabu. Na tondũ kwĩragwo ũngĩingĩra kwa Mũroma nĩ wega gwĩka o take, ona niĩ na wĩnyihia ngatonya ihoero-inĩ rĩu. Wĩtĩkio wa aikari aya nĩ mũrũmu mũno makĩria na gũtĩa Buddha nĩ ũndũ ũtarĩ wa gũcirĩrwo, na mũndũ ũngĩagarara kana ũngĩnyarara Buddha iherithia rĩake rĩtirĩ gĩthimi. Kuma kona o nginya kona ĩrĩa ĩngĩ cia bũrũri ũyũ wothe wa Thailand, Buddha nĩ mũtĩe na o biacara kana nyũmba nĩ ĩrĩ mũhiano wa Buddha na handũ hamũre hake. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ Bangkok bũrũri-inĩ wa Thailand, njĩtagwo Ken wa Kũraya.